Tukonana haringai mwendwa wakwane tukonana muthenya wa Nokejera wanalekia okumira ohana dhahabu githe watheragio oinuke koregai tukonana haregai emos tukonana muthenya wa irioke Kerigero dinakeo dena Jesu no tukonana haregai emos ni tukonana
Kirigiriro Dinakio Dina Jesu Notokona Harigai Hemos Nitokona kabisa. Mimi tuwele kwa weka kanisa wewe. Ndio mambo mara kama ukai wa Ibrahimu. Yesu mwega. Leo ndiye nwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweka katia. Tondo ni kiroji katasaba. Nanya dige kwa ini hata mkoko. Bwana Yesu asifiwe. Saba ini amwere pia. Baba yana ukale huo. Ukindagaria kanitha-inĩ toguo ndakũne brother akĩgeria kũtwara bypass mũno na wainĩra bypass ũgĩkinya harĩa wĩna microphone wĩra ũcio ũguo raina ũngĩrekererio maũndũ mangĩ no ũthũke mwĩrĩ wa copa nĩ ũkwenda ndacopa niĩ no ngwĩta gũkwenda ndute ĩno nĩ roho tũkũbatara kũingata bata ndũngĩina ũguo mbere ya hiki mainũke na thayũ Mundu no ume hau cobe kwendaga thiara muthuri ndakwira ndikwenda uri mutha ndiendaga kuhika ndari na fomu ingi uzoba please wemenyerere maundu mari ureka ndugagithukie ihiko ciene Bwana Yesu asifiwe sana but the Bible says akwamba ninakuja sio genederoka I am coming na troka gukugainia ndira kurora ndoka gukuriha kurigana uria wendaga reka inde muri andu akai akorohe kindu ngai akariha ni maundu maria mothe waneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana akorohe kindu giothe gikarihwo ni ngai we moyo-inĩ ũyũ na moyo ũrĩa ũgoka nĩ ũndũ wothe waneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matukũ maya tũrĩa andũ nĩ mareka nĩguo meyonanie nĩguo meteithie nĩguo makenererwo no ũndũ ũrĩa ũrabata ũnyite kĩrĩa gĩothe ũreka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Maandĩko maraiga gũkũ thĩ ũkarehwo maita igana kwa igana na thutha ũcio nĩ tayo muoyo wa tene na tene ũgahĩmani ũguo maũndũ marĩa mothe ũreka my sister and my brother make sure you doing
the name of Jesus. Tondakura undu wothe utekaga ngai akikorwo hau ukaneke. Omera Mathayo 25 tureki. Mathayo 25. God is coming to be. Uthiro na ikema hujeria. Ona ikemugereria. Ona ikiugapu. Ona ikehujana kemathai kana ke Italiano. Dana udaye Korea Italiano ponchendio tanto manto limondo. Ona ikemugereria na ke Italiano. Uthiro cio ndari undu angejigua. Wira uria ari arute ni ararutire. Na safina iracokeirio mwene nyumba tondu ni rahingirwo ndari undu ungi angika. No ngwenda gukwira atiri muthenya uyu wa John. Were tondu uri muoyo ri. No search yo gwikaga maundu hii. No tia kuruma muthuri. No tia kumarugira waya. Ndawera muthuri waya my sister. Tondu na huruka. Ndukugia kihuruko. Thino ndiri kihuruko brother. Bwana asifiwe sana. Wewe akonia tu. Wewe ya biasia. Wewe utalabia sala kimenyaga tichemwi. Wewe mwana siasa. Wewe wakune kwa nyando ni kwa kafara. Ukae girigere. Girifoti okalia. Hii madikoine mako. Ngai yake haruka no akurihe na muthenya ucio kariuka tondu nginya John ni akariuka iyo kaumerera mbere ya Kristo coke. Matthew 25 verses number 36. Matthew 25 verse number 36 ekugo dare jaga soka thutha ya that F. Is it that form? Nego koro dare muhutu na mukehe irio. We verse 35. Soka thutha wajia hau thutha niguo tukinya na kuwa ji hau matamuheaga niho ndire na waji. Hindio muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiri wa umotho ukani renda uthomere umotho acio ni orio inyue murathimetwo ni awa. Yes. Gwata igai ria uthamaki uria mwathondekagirwo gwata riria the yobiu. Nigukorwo ndari muhutu na mukihe irio. Ndari munyotu na mukihe gia kunyua. Ndari mugendi mukindariria kwanyu. Ndari njaga na mukihe gia kwihumba. Ndari murwaru na mugiuka kundora. Ndari korokoro na mugiuka kuri nie. Hindi iyo aria athingu ni makamucokeria mamuria atiri atia Mwathani niri twakuonire wi muhutu tugikuhe irio. Thank you. Bwana asifiwe sana. Makoria Mwathani egorie ndeto icio ratuhe tutiranyita atwari murwaru tugikuhe irio ko atwari njera tugikuona ko atwari na ndware gwa guikara tugikuha nyumba ri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoka kumwira atiriri Jesu amucokeria kimera atiriri amaundu mamwekeire andu acio mari anini na ni mwekagira. Ndoka gukwira uu nindi murarigwo ni wira uriku ukariho maundu maria wikagira andu no ni mokariho na gutire ciiko ikarihwo ni Jesu kana ni Ngai ta ciiko ciatha. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba tuinira twira atiriri Ngai ndathima na ngari ya kuhaica tere yao tayao ya bishopu wako wa JCM ndathima na ngari njega ya kuhaica ta Bishop Benny wa JCM. Tabarake kwera pia utidoki hoya mahoya morimu. Sorry brother, we my brother. Na meke mahoya magene morimu tondore. Sorry, no ndiracokera ni morimu. Na re ukioria nerere. Oria Bishop Jeje wa JCM wekaga niguo heyo ngari ya kuhaica ri. Wewe kete percentage iriko. Amen amen. Eudra chomba tondu my friend. Tori giani kuhe thadaka. Praise the name of the Lord. Niguo JCM Bishop aheo ngari ya kuhaica ri. Nikiareka. Chomba ndia ndaiga na matu wa kabagara. Eno no heana by the way. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mundu ucio chomba aradimaya. His means of growing nikuheana. Bwana asifiwe sana. Ngadore irio ukogera irio. Akadore na school fees nekariha. Akagaga nyumba akanekogwakira. Ciiko icio acieka kaina keigoro tondu iria gutorehe goko igana kwa igana akamuriha. Na wandu akiruka kia wiru magakianjia kanitha ucio ndo mathiaga ni tondu wa mutu. Riu kioria ni giki ucio angikora andu maroka kanitha ni tondu wa mutu tukiane ona gwaku. Bwana asifiwe sana. Do good things
The reward is coming. Taru haha no wone mundu wikarite haha ukahoyo ngiri ni mundu negera ngiri ukamwira ndire na wina ngiri igana rimwe. Why? Urenda gwikatia na ngiri mundu akorera thimo ndire na mutu ndomera mere ma mutu ukamera ndikaira ne ngukwira na maana wina ngiri ugeterera mundu ararire wina ngiri niguo ndukamefuje ugacoka sira muthenya wa kureho ni ariho nikio cotete uguo nikio tari kanyamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ni moja tu, kama unataka kulipwa na Mungu vizuri, lazima na wewe ufanye kazi ya Mungu vizuri. Nikamwambia kazi ya Mungu si kuimba na kuhubiri. Kazi ya Mungu ni ile unafanyia hawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ugowekagira ciana ciaku, ugowekagira maneiba, ugowekagira aciari aku. Oguo niguo Ngai arenda. That is what we call work of God. Bwana Yesu asifiwe. Yagoragia Ngai ndimwire ati aje. Ajaria dio mere kone mekwenda kunyona thiini wa miturire yao nike mandutire wira nike matungatia wakora we menyerere muno ndukana kure Ngai agucokia reverse niguo ciana ciaku igutuma igana. Make sure uta mandiko maigaga enda ucio ungi uria wiyendete kiria utakihe ndukahe mundu ucio ungi. It begins with you. Kiria ukihe akorwo na wigurire nyama gurira ucio ungi nyama ni aru muno mundu akora mugurire aji kamura keisi uria madondo na wewe no ugathi kuria nyama mbere ya Ngai we nduri mundu mwihokeku angikora ni wendete kuria nyama mundu ungi agikora raji na wina uhoti batia yeye. Trust me, uketigwa na ujetekie ukurialize muturire waku ni waje gucenjia maundu maku ni maje gucenjia because God analipanga watu kadri ya kazi wanaifanya. Nikuhoya yakwira mahoya maticenjagia akora ni hujangetie na ni hoete. By the way kuhoya ni hoete fiu kuhika ni hikete fiu netemete Ngai fiu na rĩrĩa ndamenyire thiri ngĩmenya thiri to kũhoya nĩ gwĩka ciĩko nĩrĩo ndanjanirie na ciĩko. And that was the beginning of my turn around. Na niĩ nĩroka gũgũ challenge tungatĩra Ngai na gwĩka wega tiga gwĩkaga maũndũ moru tondũ twĩra ũrĩa ũreka ũruĩke we mothe twaitua nĩ ngũgarũrĩra nyuma gwĩkaga maũndũ moru nyuma gũcambithagia family itũ tiga gũcambithia wĩra wa Ngai tiga gwĩconorithia nĩ ngũcenjia ndungate Ngai ũmatoria Ngai atũraga muoyo no wage indo nyingĩ cia thĩ ĩno no mũthenya ũrĩa Kristo agoka gũkũrĩha nĩ ũgakenga ta njata iria cia matu-inĩ. Kaba kũrĩhwo nĩ Ngai gũkĩra kũrĩhwo nĩ andũ, kaba gũcokerio ngatho nĩ Ngai gũkĩra gũcokerio nĩ andũ. Kotangĩruta wĩra wa Ngai nĩguo nake Ngai akũrathime. Ugaimeni kotangĩhokeka gũtungata Ngai, kotangĩhokeka gũtungatĩra ciana cia Ngai, kotangĩhokeka kũruta wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Ndĩrarĩ handũ ndĩrahoyagĩra bamĩrĩ nĩ mabanga maroyanĩra na maroyanĩra mabanga nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ndĩramũria rĩu rĩ twarie mawe tondũ nĩwe woete banga ũngĩũraga andũ aya othe ũtigĩre mũgũnda ũyũ eka 15 rĩ nĩkĩ ũngĩka naguo? Nyũmba yaku nĩ ya mabati. What do you want to do with 15 acres? Hatirĩ na ngoma wa kũnyarira andũ roho cio rohotwo na kuma mũthenya ndamũhoera mũgĩe roho na mũgĩe hinya wa gwĩkaga maũndũ mega nĩguo mũthenya wa Kristo wa kũrĩhana agakũrĩhana maũndũ mega. Wahande mbegũ njega nĩguo mũthenya wa magetha ndũkanaconokie ũkiuma mũgũnda ũgacokeria Ngai ngatho ũkiuma mũgũnda. Maandĩko maigaga gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũtũra maica mega na mathiko maku magacũng'iha. Maandĩko maigaga gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũthikwo wega. Wĩka wega onakorwo andũ matigũgũcokeria ngatho mathiko-inĩ maku andũ makarĩra. Karĩrĩrwo ũru mũno ũhurũke na gũtirĩ mũndũ ararĩra. It's very sad. Inya andũ magacokagia ngatho na mũico ũrathirwo handũ ũngĩkora andũ makiuga twacokeria Ngai ngatho mũno Ngai mwakena nĩ mũndũ gũkua. Nĩ ũru mũno andũ macokagie ngatho wahurũka. Wagĩrĩirwo wahurũka andũ marĩre. Bwana asifiwe sana. Live a life that is impacting other lives. Tũra mũtũrĩre wa kũhutia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩngĩ tondũ nake Ngai nĩ aroka gũkũrĩha. Uga imeni. Uga imeni. Wewe guoko gwaku na igũrũ ũguo. Wewe guoko ũguo wĩtĩkio. Uga kuma ũmũthĩ ĩgũtua matua ma kũrutĩra Ngai wĩra. Nĩngũhutia mĩtũrĩre mĩingĩ ũrĩa ingĩhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga imeni. Ndakũrekereria haha ũmũthĩ
kwa mundu rakwirite umuteithie na urari no hoti ndaguthaitha ndugecirie umuteithie tondu mushara ona waga kuriho ni ruto ndukarihwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muthenya uki juzi last week udahurire thimu njira mutungatiri ndakuhoya undeithie na ciringi 2,500 ngindariria mathina make ngimona reke nguire ni thimu yakwa ndiri mbia ona ugo turaria ndi fuliza no mane atiriri ni ngugufulizira onawe aikoni ndire fulizeire onawe ni ngugufulizira 2,500 ngifulizira mundu ucio 1,500 na ngimutumira na ngikengeria maitho ni gukena ngimura we orathimo na we ni wega. Rĩrĩa ndaumire hau na niĩ njĩraga andũ Ngai nĩ very practical. Rĩrĩa ndaumire hau ngĩanjia gũthiĩ ndorete handũ ndĩrarĩ na kawĩra ndĩrarutaga ndĩ ngari-inĩ harĩa ndarũgamire kuoya thimũ ngĩrora ngĩkora he mũndũ wahutio bũrũri wĩtagwo Trinidad. Nĩ mũno mwaigua kũndũ ta kũu? Mũno mwaigua Trinidad inyuĩ? Wewe ũyũ US na Canada pole. Arĩ Trinidad ngĩkora nĩ andũ mea ciringi nenge 115. Choba ni mushirika wako niwe kuria hujagiria ndote ngima akindumira 115 akijira pass no ahoye January na maundu makiagira ukiriganira nikuthiaga through TikTok ndonaga video gaku ndoya namba hau ndaiga no nginya njokie ngatho ndakombire 5,000 gutana iria Ngai akinjokeria 115 thikireria weka wega nando no mage gukuhurira ona no maria uruha wega ucio no mani ati Ngai ga ndiroka kuriha tigana nando we rutira Ngai wera ni agukuriha tarwa mundu mwire we rutira Ngai wera ni agukuriha rugama na maguru maku thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta tuhoe tukoera family na nijue Ngai ni aguturathima na maundu mothe ni mekwagirira. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Thank you Jesus. Ngai nĩ mwega ndaguthaitha matura ma mundu ndangito muthuri na miaka 65 my father na miaka 89 my grandmother na miaka 95 turari mathiko ma my friend yuki miaka 29 ira ndirahitukaga handu ndirona andu makuite kana magithi guthika kabilo the size is about 5 years muthurire uyu nduyu gutura nginya ha matuko mawe moyo ikawega niguo Ngai agakuriha. Bwana asifiwe sana. Ikagawe tugatira Ngai thie kanitha rugama ina andu Ngai rocio wingirite andu akuhura mapasta mapasta mahana matari mathiaga mekaga tigana ina rocio tugatai Ngai thie kanitha thie tugate Ngai thie wake twa mahiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. And God is going to pay you well. Wenda utire mundu mwega utire mundu mushara mwega ta Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Papa ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku giukaga gucenjia ikariria ngoro citu na hoya andu atonda mariria mathiko-ini maya ma John ciiko cia John tondu mwathani already ni ucioete na hoya uguo maigua kiugo kuma muthi ikimandikithie ciiko njega ikimatungate andu ikimakumenya magutungate na matungate andu aria metaritio nao na muthenya ucio wakinya Ngai magakorwo na kindu gia kurihwo reke wira wao ndukahane ta nyeki Remanda kama igaga kagerio mwakine ohie wira okahana ta dhahabu twagerio mwakine ni kwagera okagera mateithie Ngai meherie roho waku yenda na roho wa competition roho waku yendekithia. Give them the spirit ya kwenda andu aria angi ota uria meendete. Nitwagucokeria ngatho na nitwagutia muno na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Kuria kanitha-inĩ nĩtũrutaga offering. We are in the service. Now I want us to give an offering. Tondu giving an offering to church. Niĩ mĩaka ĩrĩa ndungatĩte niĩ ndatigire kwĩra andũ ihi ikoya offering anga nĩ ũndũ wa andũ kĩ kiugo kĩa Ngai kĩanjĩrire gũtirĩ igongona rĩhingaga gũtarutĩtwo mũhothi. Athire mathiko mangĩ makiuga mũhothi ũcio ũthiaga family-inĩ wĩra mũtungatĩri ũcio you do the wrong thing. Akorwo ndũ nĩ marenda gũteithia family twoe sadaka soke twoe cia family tondu kiugo sadaka ni tofauti na kiugo support. Anytime you gather somewhere in the name of the Lord werutage kuruta sadaka ni tondu niwe twaragiriria
nega fuaterera kiugo kia Ngai yathi kuruta wira wa Ngai nenda turute muhothi witu na Ngai ni eguturathima twina kindu gia sadaka haha uria wina cash ni eguka na ngikorwo ni mukwenda kuruta na thimu no kumuhe namba niguo turutire Kristo reke wende kurutaga wira-ini wa Ngai na reke wende gusapotaga Ngai njitagia sadaka ni undu wa andu aria metikitie ati igongona ritihingaga ritari na sacrifice thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Mwena mihothi nimukuhatha aya andu aria mena muhothi ukirai na maguru manyu murehe haha andu aria mena cash turehei haha andu a M-Pesa nigucoka ndimahe namba andu a cash ukai murute sadaka cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina mundu wina cash yake just come and give as God has enabled you in the name of Jesus. Niguo tucoke tuhoere family uka itikia Ngai uka tikia Ngai aria matungataga Ngai ni tuwi thiri cia kurutira Ngai. We give because we know all ndauga ikaciiko njega wona guo waruta na ihinda riaku ria kurutirwo oguo weka kigongona-ini nigigakwariria na nigagatuma andu marugame nawe. Handaga mbegu as many as possible niguo ihinda riaku riakinya Ngai agaguteithia ku harvest. So if you have your cash, just come and give. If you love God, if you love the work of God, if you love men of God, just come and give in the name of Jesus. Father, we give you praise. Father, we give you glory. Mungu awabariki sana wale wanaleta sadaka zao. Mungu awabariki ili ibada yetu ikamilike. Mimi hutisha sadaka baada ya neno, maana sadaka ni njia ya kujiunganisha na ibada. Na ibada yetu inamalizia na neno, tunajiunganisha na sadaka zetu katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Wala wa simu ni 0727 527 521 538 0727521538. Ngai amurathime ni kwenda kwirutira na gutungata Ngai. God bless you my brother in the name of Jesus. Mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa maruta ma ndungata ciaku, ni undu wa igongona riri turaruta guku ni undu wa John Kamau. Mwathani agikorwo muthuri uyu ndari akurutira igongona rekereire yo muthiri itikirike tondu ria ruto ni undu wake thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima family ino kibara cio Mwathani irothira thiini wa bara iria mengirwa thutha wa kuhuruka gwa baba wao ni undu wa sadaka ino ya ruto ni andu aya twitikaneirie. Ndahoya bara ciothe irorugama, bara cia kiroho iria ihuraga mici, ikahura ihiko, ikahura biashara na maroho maria mafuataga andu thutha wa gikuo kiumwe wao ni undu wa sadaka ino Mwathani reke maundu mau mothe mahotwo ni kigongona giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Rwa bara cio no mahotanire na wamukire sadaka ino, na uria wothe warutwo murathime na miko yao ndikanage na moko matikanage, mahe cia guthomithia ciana cia kuria na cia gukenerera muturire uyu marathimite naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Ucio ngi ni kwenda kuria agikorwo wi guku na ni urendaga kurugama na family, andu nahota kurugama na family nao na ni kwenda kurugama nao. Agikorwo wi hau na ni ukwenda oya guoko gwaku iguru nyone yose ni ndirarugamite na family na no nyende kurugama nao, ni kwenda gukuhe kanya ndukaige ni turikirie mathiko ndi kwenda handa mbegu njega uria ndaiga niguo kagena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisa wa inyuothe ni mwikete uria wothe murendaga i. The Lord bless you. Ndĩrenda rĩu tũhoe, ndĩrenda gwĩta family haha nĩguo tũhoere family koine mene nĩguo maku andũ matikananoge. Rĩu ũngĩũkĩra mathiko-inĩ maku ũkore andũ maboekete ũguo mboekete we mũboeku rĩ nĩ tongĩmaingata no ũkĩra twĩre ndamwĩra we nawe wũinũke. Rĩu swarming no age gwika maundu mega tondu to mwaka wake no mathiko no nginya uhuruke. Family ukai haha ciana cia mutumia ciana the whole family mundu wothe witaritio na family ino kuma Kandara na ndi wa Kandara by the way very interesting witone haria Kamurugu. Karibuni sana rugamai haria uguo muguthiurukiria ithanduku uguo niguo tuhoke kwaraia. Family ukai cousins ukai inyuothe tata nĩ ngũmuonete haha, uncle nĩ ngũmuonete haha, anybody that is a member of this family angĩkorwo wĩ member wa family ĩno ũka nĩguo tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na andũ a family ĩno ũtire nĩ maregucagucia, na rĩu ona cousin bado matirĩ marakinya
Neno tire mena karoho kiria mena hinya wakio ni kwaria mararia no guthie ni mena miri yao ni rari twamakinya ni guthie no kwaria mena story view ukai nyuothe ukai muthiurukirie thandu muri othe uguo zungukeni hapo zungukeni hapo Reverend Mwangi ni uguka na Apostle Eli muhoere family niguo tuhote guthie kuhurukia baba witu thiini wa ritwa ria Jesu kai family ni twoka ukai kirega tumaga tuhoere andu thiini wa mathiko ni tondu undu umwe muraika yende mukiroho muno ama prophet by the way tagawira thiini wa office ya unabii uguo ni tudiraga na araika na maroho muno roho ngicera kundu ni wikarangaga no wikarange na kirega tumaone ahunjio thini mahoyagira andu niguo roho ucio ndukageithie mundu ungi Bwana asifiwe sana kwa tukiarithia roho ucio ndukanyariria andu aya ndukana maume thutha ti roho wa mukui roho ucio ukuaga andu tondu ni muraika urutaga wira ucio tukamuhoya na getikire kuhutia family ino ringi na guo roho wa mukui tukakihoya tukamanyarire na iroto. Thank you so much tukuhoerwo ni mutungatiri Elliot after hingirwo ni Reverend so ngai tu tuhoere andu aya. Amen. Lekei twetiki tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho kiugo giaku kirega twariri na njira nene mwathani ati ni uroko na ihenya ukuite irihi na mucara wa mundu kuringana wira wake twaguteya ni tondu turorete kurikia igongona ria muthenya umuthi na tungite hata ndungata ciaku niguo twaririe family ino kirathimo na tumahoere thiini wa ritwa ria Jesu wandikire mundu wothe witanitio na John Kamau kuma muthenya ono umuthi guthi na mbere ni agitire ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu roho ria ukaga after mundu wa family ahuruka ni twakania maroho macio muthenya umuthi kugerera hinya na wathani utuhete twahoera athuri aya na atumia anake na iretu ona ciana na aria akuru ati mwathani ni ukumateithia mahingie matuko mao thiini wa ritwa ria Jesu twamakundika na thakame ya Jesu Kristo twandikire maroho mothe mareha iroto njuru ona cioneki njuru ni twamakoma na undu wa thakame na ritwa ria Jesu twandikire family ni ndathime family ni ngitire ni Ngai family ni magutura na gikeno woi thiini wa ritwa ria Jesu twakimatigira kirathimo kia Ngai no gitiri uria umana na thakame iria itekire mutharabaine miaka makiria ma 2,000 urogoco no kumie Jehova Ngai ugithi na mbere kumeka maundu mega aria mehana aria matari haha marugamirio niwe Jehova Ngai urogoco no kumio ni tondu aya ni agitire ni Ngai na ni arathime na ni magutura me na thiini wa ritwa ria Ngai the morio ona homo the twahoya. Amen. Ngai morio na Ngai roho mutheru nituragucokeria ngatho ni undu wa mahinda maya mega maya tukinyanirie nigetha tumagarie mwiri wa John ni thengio ni undu wa aria maraciaranirwo nake tugacokia ngatho ni undu wa Wanjiro tugacokia ngatho ni undu wa Wangari tugacokia ngatho we uturaga tenene ni undu wa Njeri ona ni undu wa Waruguru tugacokia ngatho ni undu wa Mombi papa mwega thii na mbere na kumeka wega thii na mbere na kurathima wanja ona maitherero tugacoka tukarathimithia mwendwa woyo tutigite mwathani murathime no mwike wega wa Moi ona ciana ciake ciike wega twina Michael na twina George na twina Diana aya othe twamaneana moko-ini maku Ngai ni uguthi na mbere na kumagitira roirigo rwa roho mutheru rwatura rumagiteire Ngai mwega roho wa urio uthiete mwathani ndakanoke atuika guka na kumathumbura reke ucio akome uhoro nginya hindi ya karumbeta gakahuhwo mwathani iroto icio nicio twakomithia thiini wa ritwa ria Jesu ati matigokira magithinagio ni ucio thiete no ni megutura muturire mwega ucio urahete ucio tutigite John miaka 65 iria maraikaranitie na aria maraikaranitie nao irari ya kirathimo irari ya gikeno ona ni marerutire maingi papa mwega na tondu matikamuona ringi aya twamaneana moko-ini maku ati o ni meguikara thĩ ĩno nginya maiganie ciana ciao nĩ ikũtherema twakuhoya
Ngai mwega na mũtugine twamendithĩria mũtũrĩre mũhuro wa riũa mũtũrĩre ũihũrĩtwo nĩ irathimo mũtũrĩre ũihũrĩtwo nĩ thayũ we Ngai ũtũũraga tene na tene nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku kũmahe kiugo kĩega atĩ kweri mũndũ ũrĩa arenda gwĩka awĩke na hinya wake wothe tondũ mũthenya no ũrakinya ithuĩ tũtingĩtuĩra John itua mwathani itũũro rĩna mwene na tondũ Ngai ona ithuĩ noho twĩrekeire tũteithie gũtara matukũ marĩa tũgũikara thĩ ĩno na mwathani tũikare kũringana na wendi waku twamendithĩria mũtũrĩre mwega ũiyũrĩtwo Ngai twamendithĩria atĩ megũtũũra na megũkorwo na ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno angĩkorwo John nĩ ũrarũgamaga ithenya rĩa kũmacokanĩrĩria mwathani rũgamaga ithenya rĩu rwa kũhoya angĩkorwo nĩ ũrarĩ gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ yao mwathani rehe gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũrarĩ ũteithio wa kũrehe kĩrĩa mekuona gĩa kũhũthĩra mwathani ũkorwo ũrũgame ithenya rĩu rwa kũhoya twamaneana moko-inĩ maku twĩ Ngai nĩ watũigua na nĩ ũgũtũrathima thĩinĩ wake Kristo twahoya na twacokia amen. Rathimwo mũno bamĩrĩ Ngai amũrathime amũmĩrĩrie makĩria na mũhe hinya na mũgitĩre na maũru mothe na kĩrĩa kĩraninire mũthuri ũyũ na gĩtikana mũrage mĩrimũ ĩyo ĩrorũgamio nĩ Ngai nĩ mũtũre mĩaka 70-80 ũtũgerie rĩtwa rĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũrenda gũthiĩ kũhurũkia baba witũ na tũtanathiĩ hau ndĩrenda kũria wĩ haha na we mũtioine na Kristo na no wende kũhonoka we ndahonokire nĩguo nani mũthenya wakwa wa kũhurũka ngakorwo na wendo wa Kristo. Kuna mũndũ ũngĩenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ waiguithĩka nĩereke honoke macakainĩ maya ma John Kamau. Kuna mũndũ tocio. The Lord bless you. Ũkondũ kuoya moko igũrũ na no wende tukatĩrime haha no mone na nĩmegũgũteithia thabarĩ-inĩ ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kũrehe MC nĩguo tũrehere mũcokia wa ngatho cokia twĩre ũrĩa tũgũthiĩ harĩa tũkũhurũkia baba witũ na twageni harĩa tũtigũikara ũguo tũtikambe kũhurunjũka. Ndamũthaitha inyuothe mũndũ wothe ũkire gũthikana twauma haha mũnyume thutha tũthiĩ tũthike baba witũ. Tĩri ũyũ ndinona wĩ mũritũ ũguo ndũkaige ndĩngũremwo. Please make sure gũthikana ti gũka gũthikana nĩ gũkia tĩri. Twĩ hamwe muothe mwĩ haha mu make sure nĩ mwathika baba witũ nĩguo nake amenye nĩ ararĩ na andũ maramwendete na mendete family yake. Ũguo MC uko twerekeze urehere mũcokia wa ngatho no tũrĩa tũgũthiĩ harĩa mũciĩ ũrĩa wa mũico wa Kamau. Wonderful. Rekei to appreciate ndungata ya Ngai mwone rũhĩ rwega ongerera rũhĩ rũu angĩkorwo kĩhunjio kĩu nĩ gĩa kũrathima. Thank you so much. Hebu salimia jirani yako muulize umeshika wapi. Kila mtu anakuaga na kitu ameshika. Anasema ameshika wapi? Na mano kohe mũndũ kĩhunjio kĩu gĩothe tu ono tu ngari ya kũhaica ũkorwo kĩhunjio kĩgimama tondũ kũrĩ mũndũ ugaga ni tiga mwanake wĩ hau ekwĩhiũra yũria mathiko-inĩ atekũmaka netwo nĩ mũhunjia. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ kĩngĩoya ũria ũcio mũriganĩtie ta nĩ akwĩre we woya ha kamũria arauga atĩa he kĩndũ oya wenda gwĩtĩkia he kĩndũ oya na nĩ gĩkũmũteithia. Thank you so much Apostle Vanity nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩega. Thank you the family nĩ ũndũ ona wa gũtwĩhokera igongona rĩrĩ rĩa baba wanyu na nĩ ngwĩtĩkia nĩ twaruta na gĩtĩo na wendo ũrĩa mũrendete George na Michael na Mr. Kimani. Thank you so much. Nĩ ngwĩtĩkia ũguo. Ndĩrenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Bushnell nĩgetha atũhe vote of thanks kwa dakika 2 atupatie thanks. Kwa hivyo pigieni Bushnell makofi mazuri aje ili atupatie vote of thanks. Pigieni tu makofi mazuri na pia tatuonyesha directions sababu wengine hawajui ni wapi ili nilete mchungaji tumalize pamoja. Thank you. Kanitha, pastor, family, arata George, mwathani agocwo. Ithie joguo muhau mure. Ni ndetwo haha ni njĩtagwo Bushnell kana mbũrũ wa mũthi wa mwathe. Ndetwo haha ni ndĩra mũcokio wa ngatho na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe matukũ macio arahete baba witũ kana John Kamau matukũ mau amũhete mũhuro wa riũa. Ngai wa morogocwo. Ngatho cia kerĩ nĩ family mũigwe ngatho cia kerĩ nĩ family
nä ndå wa gwä tä kä ra kå nyitana na gwä tä kä ra kå gä na å rå mwe ihinda rä rä iritå ke njuge Ngai wa moro må rathima na må tå rä rie å ndå å cio wa kå nyitana matukå mau magå ka Ngai wa moro må rathima. Wa gatatå nä arata a George na kamiti iria iraharagĩria masakaya maya kana marahagĩria kũrĩa Nairobi. Ke njuge hamwe na chairman ndamucokeria ngatho Jehova Ngai aromũrathima nĩ kwĩrutĩra kwanyu na nĩ ũhoro mũnene ũcio Ngai wa moro mũrathima. Wa kana nĩ andũ itũũra rĩrĩ nĩ kwĩrutĩra kwanyu na gwĩtĩkĩra kũneana hema ici na gũtayarisha thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Koguo na nyuĩ nĩ nguga Ngai wa moro mũrathima nĩ ngoro ĩyo ya gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ĩno. Ngatho ingĩ nĩ ciama iria George arakoragwo. Ciama icio nĩ irutĩte wĩra mũnene, wĩra wa gũteithĩrĩria nĩgetha mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa gũthakara. Hena kĩama gĩtagwo Roji. Ngai wa moro mũrathima nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra ũhoro mũnene thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Hena kĩama gĩtagwo Synod. Ngai wa moro mũrathima nĩ kwĩrutĩra kwanyu na kũheana indo cianyu. Ngai wa moro mũrathima. Hena kĩama gĩtagwo Smart 20. Ngai wa moro na nyuĩ mũrathima na kwĩrutĩra kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ĩno. Hena kĩama gĩtagwo Uko Fulani. Na nyuĩ Ngai wa moro mũrathima nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno hamwe na George. Hena kĩama kĩrĩa kĩratongoragia gĩtagwo Beachview. Beachview nĩyo ĩratongoragia ũhoro ũyũ wa macakaya. Ke njuge Ngai wa moro mũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩra George tũmwĩtaga George M-Pesa. Ke njuge Ngai wa moro mũrathime na mũtũũrie ũndũ ũcio thĩinĩ wanyu kũnyitanagĩrĩra mahinda ta maya. Ngatho ingĩ nĩ andũ angĩ mariganagĩra arĩa maratwenjeire irima kana harĩa tũkũhurũkia Bwana John Kamau. Imwana icio kana athuri acio Ngai wa moro mũrathima nĩ kwĩrutĩra nĩ wĩra mũritũ no kwĩrutĩra kwanyu no tugire Ngai aromũrathima nĩ wendo ũcio. Ngatho ingĩ nĩ cia mũrugi kana arĩa maratũngĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩna irio mũtigathiĩ mũtarĩte. Arugi acio Ngai wa moro mũrathima nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra ona gũka gũtayarisha kĩrĩa tũngĩrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ nĩ cia kanitha na aposto nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe kiugo kĩega twarathimwo kũmĩrĩria bamĩrĩ ya Bwana John Kamau. Ke njuge aposto nĩtwakena mũno nĩ ũguo watũhunjĩria twarathimwo. Ithuĩ tuge Ngai wa moro kũrathima na athiĩ na mbere gũtungata kanitha yaku na nyũmba yaku nĩ wĩrutĩre ũcio mwega. Ke njuge na ngatho ingĩ nĩ cia arata acio mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩa mokĩte kũhurũkia Bwana John Kamau ona aitũũra. Ngai wa moro mũrathime na tũĩ gũka mathiko nĩ gũikia tĩĩri. Koguo ndũgetĩkĩra atĩ tondũ tũima haha umagare. Wĩtĩkĩre tu tũnyitĩre bamĩrĩ ĩno nginya ndagĩka ya mũico tũthiĩ tũikie tĩĩri na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Ndigũciria hena ũndũ ũngĩ ndĩnaguo thĩinĩ wakwa no njugire Ngai wa moro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mwĩrutĩire gũka kũrĩra gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ya John Kamau. Ngai wa moro mũrathima. Thank you. Kũrĩrai Mr. Bushnell rũhĩ rwega. Thengio ona ithuĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokeria ngatho. Bwana asifiwe. Thank you so much. Nayo nĩ timu ĩrĩa ĩrutĩte wĩra mũnene mũno. Thank you very very much. Ndĩona maũndũ merĩ ngwenda kuga. Nĩ tũgũkĩte na timu yakwa haha Ndugati Rũgama. Aya nĩ anake tũkoragwo nao. Rũgama my brother na Kariuki. Koguo rĩrĩa mwakiugire ahunjia tũrutage wĩra Apostle Vanity Africa ithuĩ twarĩkia kwaria kũrĩa tũrutaga wĩra
na turutaga wira na Saudi eno. Saudi eno ni yakwa, hujagia nayo na ngaruta wira nayo. Hurira iruhi rwega. Riu koguo ni turutaga wira na indo ici twina cio nigetha tuhote kurera ciana citu. Koguo ngitubatara igongona-ini riaku ria ruracio ria uhiki gukonywo magego tondu he ndu makendaga andu maramomereria twite ni tuka hau gukonywo magego tugakumiriria hau ikarai thi ukainirwo ni akarisi na andu aya angi mahure iruhe rwega nigetha tuthie haria otoguo twerwo ni mucoki witu wa ngatho irima ririo haha so tugutongorio ni atungatiri then family na baba witu the children makue the portrait and the cross na mahua maria me haha koguo ciana na grandchildren mekota kugayana magayane space ino itu ni ndona ni tinene muno koguo nie ndiramwihoya ti kwirunguritwo tondu ndi murimi please mutigate mwathukangia mbembe iria na nyalo goco tondu riu George na Maiko magatigwo guku magitarirwo ithabu ria mbembe na riu koguo haria gukinya ngomenyerere mbembe icio na turathie just here tutirathie kunene nigetha tuthie wega na aria maraheana irio ni wega maigwo u gutikagie mundu ukuria tutaugite the grace githitiguo koguo gutikagie mundu ukuria nitwageria kurora mathaa gutikagie mundu ukuria tutaugite the grace otoguo mwena tuthia kuria ya Inoro TV kwambiriria 5 guthie na mbere na ni njukata rucini ugwapite kuroka kuo nigetha ndura maugaga hunjia matirutaga wira matutirutaga tondu ngurokete hau thaa 7 cia utuku daikara ndio twikaga Everett Mwangi daikara nginya thaa 8 daria kuma thaa 8 nginya thaa 9 gutiri undu twikaga by the way hunjia they are very lazy daikara hau riu ndagiukira thaa 11 ndagiuka na guku tondu hati wira turuta tondu gucoka thie Inoro hati undu twikaga njokero cio thie fellowship riu ni wega guteaga o mundu no rekaga ni kwenda guteithia mundu mwe nigetha turikie urugamite na micii itu muno ithuĩ tugitarana nake akamenyera micii itu Jerry wa Uji ukahaha uyu hari athuri turi na ngatho niki mutarama uria ruhi rwega ni moe athuri Jerry wa Uji ni arugamite na ithuĩ na micii itu igakorwo igithie wega Jerry wa Uji ni tugutiite ona ko kwi mendu eheanagwo no tukuheithie no iganagwo ni wira uria urutite geithia andu Mwathani agoco amaritwa bakwa njitagwo Jerry wa Uji kuma kuria Githuraithia 44 na no ngoragwo nginya Thika Mirema na Membli bypass na Kasarani githiagia nkarenjaga atumia ngamera marute wira uria wikuo tondu ngimenya niki ungihutia Ngai arathime na akihure maita na kingi ngakena muno ni kunyitanira na inyue ndio murata wa family ino ngihure Jerry ruhe rwega Jerry twathire tukingura nyumba ya baba wote eno yakitwo ni ucuru Jerry ni athiaga na ngari njega yakitwo ni ucuru Jerry ni akite muci mwega yakitwo ni kwendia ucuru githio ucio muriganitie umwire kiria wona wa gwika ikabio mwire chenye unapata ya kufanya fanya kabisa Jerry Ngai akurathime I am one of the witness Jerry akiambiriria branch yake ya Pere 44 we went there we prayed with her na Ngai ni amuteithĩtie Jerry we are proud of you Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndikwenda gũte mathaa mangĩ na nĩ twarĩkanĩra tũrĩũka kũrĩa haha tũrĩ ithuothe twarĩkanĩra mbere ũguo ngwenda gũcokeria mũtungatĩri nĩgetha atũhoere mũtungatĩri ũngĩ njĩtĩkĩria kwĩnokia acokie ngatho nĩ ũndũ wa irio nĩgetha twarĩkia ũka kũi njĩtĩkĩria tu acokie ngatho tu nĩ ũndũ wa irio nĩgetha tũgũka no gũthiĩ tũciĩrĩte cirĩ ndathimithie. Thank you very much. Reke tucokie ngatho nĩ tondũ wa irio Mwathani twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tukasimame. Tusimame. Familia just come and pick the flowers please. Haya zile team ambazo ni marafiki wa familia hii. Abushirele and your team wote Johnny Maroya and the team wote George Michael and then pale nigetha tuteithanie. Sasa sinaomba the grandchildren chukueni msalaba maua tafadhali tufanye hivyo kwa haraka. Haya, kanisa itaongoza hapa mbele, wachungaji tafadhali. Haya, kama tuko tayari, wacha nimrudishie Reverend Nahoya Megiteo tumurugame. Naomba kwa heshima, tafadhali tusimame, tafadhali. Tafadhali, rugamai please. Thank you. Tugirio rugame maene. Ewa maku tukarugama. Jerry wa Uji Ngai akurathi. Ndakena na gukuonete ndacoka ndona ta ndahitia ndu ndaikara haria nirio ndona niwe guikaranitie na coka. God bless you my sister. Tuhoe
Rendo nyite mundu guoko. Oni nyu ndirahoera riu ti horo wa mathiko maya. Ni ndi hoyaga andu. Bwana asifiwe sana. Nditawira wa kuhoera andu na koma pastor. Buru araiga mutiri wira marutaga. Ni nditawira wa kuhoera andu. Bwana asifiwe. Andu a beach view na andu a kuria uko fulani. Na ndi mutira ndamurorera mathaa ni undu wa form. Sima form itakuwa iko sawa. Ai, reke tuhoe. Baba ndagucokeria ngatho. Ukite mahoya na tugukite ni undu wa mathiko. Nori mwathani ngoro yakwa ni igwithike hoere andu aya. Ndenda kumarehe moko-ini maku o mundu o uria okire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda go na maundu mao maria mokire na muthiini wa mathiko maya. Ngihoya mwathani ni ukumahutia na ni ukumahoneria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya ni tondu wa mundu murwaru urugamite mucemani-ini uyu. Ndahoya Ngai umuhonie kumana na mirimu yothe. Mirimu ya iri maritwa na iri tari maritwa ni ndamikumithia. Angikwa kwa mundu urugamite hana blood pressure ni twamikoma ndikumuraga. Kwa ni mundu na sukari ni twakoma sukari ndikumuraga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaragana na mirimu ya cancer, mirimu ya meningitis, many more viral infections, many more fungal infections, na bacterial infections, na daragana na dino wale tore ya Jesu, many more mahendo na godi na mesiria, na twamekoma, amatiko ya depression, dino wale tore ya Jesu Kristo. Oni siana siao, oni azuri yao, oni atumi yao, oni mesi yao, dino wale tore ya Jesu. Pedera koma wana makimaga ikaro ke Gai, na magisoka mesini ya masoka na thayo, magisoka biashara siao Gai. Ndahoya kirathimo gia utonga mandiko maugaga kirathimo gia kuna gitongagia na gitiokagirira kiaha. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu andu aya mwathani umatongie, mehereria giconoko gia thina, mehereria giconoko gia gukombaga, mehereria giconoko gia kuhoyaga. Tokia mabiacara mao matuka mau mathereme, migunda yao gie maciaro, ng'ombe ciao iroruta iria thiini wa ritwa ria Jesu. Akimahingurira mirango mena merirĩria gũthima bũrũri manaja. Ndamarathima na visa, ndamarathima na passport. Aciari mararora nĩ ũndũ wa ciana ciao iranyua njohi, ciohetwo nĩ ndawa. Mwathani tambũrũkie guoko cikore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe na ibataro rĩake nĩndamũneana na kũrĩ we Ngai. Tũkĩrĩkia ibada ĩno makĩinũka macemania na mũraika wa thayũ, nacio ciama na morirũ cimaume thutha. Tũkĩingĩra mweri wa Mei nĩ twaũrathĩra maũndũ manene ma magegania, maundu ma maraira na ciĩko ciaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Angĩkorwo nĩ wetĩkia uga amen. Akorwo nĩ wetĩkia wĩ marathime nduge amen njega. Thank you very much. Rĩu nĩtũgũ proceed. Wewe mũrathime, wewe na thirĩ, ndakũhoera Ngai atũme ũrĩhe ndirio cio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We ũrendagwo nĩ auctionia nĩ twamakũma ũtonge matanakinya ũrĩhe indo icio ciaku itigatahwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩamwendete. Nguhoya ithandũkũ andũ a beach view, nĩ andũ a beach view, Mr. Bull ukai arata George tigai kumwirorera mani. Rĩu nĩrĩo ihinda aramũbatara, please tegerai thaa ici nĩrĩo aramũbatara athuri arata. Ndĩraigire kĩama kĩu mũnjĩkĩre ho kaba ona kaba kĩrĩa mũrutaga mũndũ aingĩranie kaba ndĩmũrutere mahoya. Ciama nĩ no kũhotha mahoya. Ukai andũ a beach view ando aciama icio ciothe arata George na Mr. Michael na Diana ukai mo marugame nao thaa ici ciana ici arata ma family ukai. Thank you very much. Ahujio kai niguo tuongoze msafara uyu na I hope hando yo ni njega. I hope hando yo ni njega thuri na hope hando icio ni njega waiga tekũrehe thĩna mũnyite ithandũkũ nani. Thank you. Twendeni. Mungu awabariki. Aleluya.
Pasta full. Musuh ada pati pernah nak berapa musuh? Ongerera kai haha mwena uyu please. Sokio uyu boya imusokio. Thank you. Tuthomera kiugo kia Ngai. Coke ndungata ya Ngai Reverend Mongi atuhe. Koherethu 3:20 othe mathiaga o kundu kumwe ni undu othe maumire o tiri-ini na othe magacoka o tiri-ini. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ twaumire tĩri-inĩ na nokuo tũgacoka. Mwĩrĩ wa John tũraũcokia kũrĩa waumire tondũ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ na nokuo tũgacoka. Ihinda rĩrĩ mwathani nĩ ndakũhoya ũrathime irima rĩrĩ tũkũhurũkia ndungata yaku ti John. Mwathani haha tũkũmũhurũkia egũikara haha nginya hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo. Nĩ ndakũhoya atĩ handũ haha nĩ harathimwo na igongona rĩrĩa rĩkũrutwo haha mwathani nĩ rĩtĩkĩrĩku na kũrĩ we twakũhoya. Tũhe hinya wa gũcokia mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ ona kũũmĩrĩria kũrĩa kumanĩte na kũrĩ we. Thĩinĩ wake Kristo twahoana twacokia ngatho. Nĩ tũikũrũkĩrio nĩ hingũrĩrwo na tũtongorio na rwĩmbo kũi kana koime haha aini matigwo na kũrĩa othe na eko mũirĩtu ũrĩa witũ ci aini othe magĩtigwo aini magĩtigwo harĩa marabatara ona wewe wĩna kĩheo gĩa kũina ndũkĩinaga magĩũka. My sister ndũtũimithagia kwa Saudi tuloke bwene bu hiyo wimbo chuko audio hii haifiki hapo. No kijira wanalekia
ukumira uhana dhahabu githe watheragio uinuke kuri Ngai tukonana hari Ngai Amos tukonana muthenya wa iriukiro kirigiriro dinakeo dina Jesu no tukonana hari Ngai Amos ni tukonana
muthaka muno githenero rwage ku wonaga tukonana hari Ngai mwendwa wakwa nĩ tukonana muthenya wa iriũkĩro kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tukonana harĩ Ngai ĩmoci-inĩ tukonana. Ndikamake nĩ Jehova ũragũtheria no mwaki ũrĩa arahũthĩra ũhinaguo no kĩnjĩra wonarĩkia ũkumĩra ũhana thahabu githĩ watheragio ũinũke kũrĩ Ngai tukonana harĩ Ngai ĩmos nĩ tukonana mũthenya wa iriũkĩro kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tukonana harĩ Ngai ĩmos nĩ tukonana. Tukonana muthenya wa iriũkĩro kĩrĩgĩrĩro ndĩna Jesũ no tukonana harĩ Ngai ĩmoci-inĩ tukonana.
wajokeririe ndĩtoro ũkenete ũkĩnjĩra ũrĩa warota wanjĩrire harĩ Ngai ĩmoci-inĩ tũkonana ndikamake nĩ Jehova ndikamake nĩ Jehova ũhinayo no kĩnjĩra wonarĩkia ũkumĩra ũhana thahabu githĩ watheragio ũinũke kũrĩ Ngai tũkonana harĩ Ngai Amos tũkonana mũthenya wa irio kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tũkonana Tukonana harengai mwendo wako
nĩ Jehova ũragũtheria no mwaki ũrĩa arahũthĩra wĩnaguo no kĩnjĩra wona rĩkia ũkumĩra ũhana thahabu githĩ watheragio ũinũke kũrĩ Ngai tũkonana harĩ Ngai Amos tũkonana mũthenya kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tũkonana harĩ Ngai Amos nĩtũkonana Querer de toro, o que
kijira uria warota wajerire wonaroe roraheni arothaka muno githenero erwagekuo wonaga tukonana harĩ Ngai mwendwa wakwa nĩ tukonana mũthenya wa iriũkĩro kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tukonana harĩ Ngai emoci-inĩ tukonana. Ndikamake nĩ Jehova ũragũtheria no mwaki ũrĩa arahũthĩra ũhinaguo no kĩnjĩra wonarĩkia ũkumĩra ũhana thahabu githĩ watheragio ũinũke kũrĩ Ngai tukonana harĩ Ngai emos nĩ tukonana mũthenya wa iriũkĩro kĩrĩgĩrĩro ndĩnakĩo ndĩna Jesũ no tukonana harĩ Ngai emos nĩ tukonana.